Igoti-inĩ inene rĩa Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga mbere ya mũcirithania Richard Mwongo ekwĩrwo mũgwanja wendia wa njohi njũragani mwena wa Kangaimo ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga matongoretio nĩ John Mũrĩithi mwena wa kĩrabu gĩa California, maabithaa na borithi a kĩama ciri hamwe na andũ angĩ erĩ nĩ mathitangĩtwo na mahĩtia ma njũragano ya andũ makĩria ma 20 na arĩa makuire mwena wa Kangai mweri wa 2. Mũthitangĩrwo na kũbanga na kũraga mukuna gĩcunjĩ kĩa watho kĩa 203 na 204 watho wa gũkũ Kenya, na gwatuĩka gatagatĩ ka mweri 6 mweri wa 2 mwaka ũyũ na gatagatĩ ka na mweri 16 mweri wa 2 mwaka ũyũ kũrĩa Gathiga, gĩcagi gĩa Gathiga nĩ mwabangire na mũkĩũraga Anthony Maina Mwangi. Na thutha wa gũthomerwo thitango ici ekwĩrwo aya othe nĩ mareganĩte na thitango ici na kũrĩa makiri aya mahoire igoti marekererio na bodi. Mwena wa thitango gĩtongorio nĩ Jane Maari nĩ metĩkĩranĩtie na ihoya rĩa kũrekererio na bodi kwa acio angĩ 6, ĩndĩ maregana na ihoya rĩa Mũrĩithi makiuga atĩ arekererio nĩ mũtũrĩre wake ũgũkorwo hatĩka-inĩ kumana na morũrũ ma mũingĩ. Together with the family, the victims' family members also hostile. Familia waliopoteza mwenzao bado na machungu na ghadhabu. Yes, my lord, for the application by the 2nd to the 7th accused person to be released on bond. Msakiwa wa pili na wa 3 kuachiliwa kwa dhamana. We are not opposed to the application. Akirekereria itua rĩake mũcirithania Richard Mwongo, athana ya 6 marekererio na bodi, na kũrĩ abitha ũmwe wa borithi Alan Chalo akũrekererio na bodi ya ciringi 500,000 kana kĩndũ kĩa mũigana wa mbeca ici, na Keredia Wanjiru arekererio na bodi ya ciringi 800,000 kana kĩndũ kĩa mũigana wa mbeca ota ici, gũkũ acio angĩ makĩrekererio na bodi ya ciringi 1,000,000 kana kĩndũ kĩa mũigana wa mbeca ici, na kũrĩa magacoka igoti-inĩ rĩrĩ mweri-inĩ wa 5. Accused numbers 3, 4, 6 and 7 may be released on a bond with a surety of a similar amount, in each case being a title deed. The value of the bond and the surety shall be 1 million shillings. Gũkũ nake John Mũrĩithi agĩthiĩ na mbere na gũikara njera-inĩ ya Kĩrũgũya kwa ihinda rĩa thikũ 14, na kũrĩa wakiri wake Kĩmunto Magara ahetwo thikũ 7 gũikia ihoya rĩa mwĩkũĩra kũrekererio na bodi, na agacokio igoti-inĩ tarĩki 11 mweri-inĩ wa 4. To file their submissions within 7 days of being served. The probation officer to file a probation report within 14 days of today's date. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.